nĩ 0 Daudi munengere tumai na niĩ he andũ online namba Daudi nĩ magala nĩ athiĩ atirĩrĩ andũ online nĩ maroria namba mũrĩka ũũ no mũrĩke gĩthithi namba ya gũsupport Tabi mũirĩtu mũthaka mũno wĩna kĩndũ gĩake nĩ 0729 466 050 na ĩraruta Tabitha Mwangi. Oh yes. Okay. 0 nĩ tũpinĩte hau. Ĩrĩ hau. Nuona namba ĩno ĩ haha ũguo kĩanda haha ũguo. Haha kĩanda. Namba ĩyo nĩ weno tũragũthomera haha 0729 466 050. Ona nyuthi namba na gũtũ support. Na rĩu ndatũthiĩ direct. Mara moja. Gũtinia keki. Kwĩna keki. Na nĩ keki ĩno nĩ ngũmĩonete. No ihumbĩrĩtwo ũguo nguonete tarĩ carahani. Na keki ĩyo karwĩmbo ĩsponsetwo na andũ aya matitũrĩhĩtie kĩndũ. Ĩsponsetwo na andũ metagwo Prosper Cake House. Wow. Na nona ũrĩa marugaga keki njega ina nginya kamũndũ na ngita na baton. Nginya ha kũhihinya. Ĩhana ta ĩngĩaria. No na ine. After igũtarwo na matharau. Karatathi kau no kaigwo no kahũthĩke keki-inĩ ĩngĩ. Mwĩna mĩtũkĩ mĩingĩ mũno. Mĩtũkĩ ĩyo yanyu nayo nĩ. Abu no ona rĩu mũirĩtu ũyũ amacithĩtie nguo na keki. Nĩ ahĩtia. No ũrĩa iramaci wega. Ũguo keki ĩno ĩgĩaga kũigana tũngĩrĩa nguo ĩno. Ũngĩrĩa nguo kana mweneyo. Nguo. Asante. Rĩu na gĩtĩo gĩkĩ tũkwenda gwĩta the prophet. Prophet githĩ tuma kek matron. Uka prophet of the nation. Yes. Muhorera irohe agĩũka. Muhorera irohe agĩũka. Nimeona wema wako. Yes. Nimeona fadhili zako. Bwana nasema asante. Nimeona wema wako. Nimeona fadhili zako. Bwana nasema asante. Asante, wewe ni mwema. Asante. Asante. Ungikona mundu we wika na ngamurogi mwathani aheo goci ngatĩĩka mũno. Give me J, give me J, give me E, give me S, give me U, give me S. That's my boss. Ndatĩĩka mũno na ndagucia mũruna wakwa tondũ 2018 ndatwĩkire mũtumia wa ndigwa na nĩ njũĩ maũndũ marĩa mũtumia wa ndigwa geragera. No ngĩona mũtumia okĩte kũndĩra na kĩgi tuoka gũthaithanĩrĩra Tabi tondũ nĩ tũĩ nĩ tũkwenda agĩe na maũndũ matiganĩte. Ũngĩona agĩtũhe gĩa kũrĩa wĩra-inĩ wake nĩ kuga nĩ mũndũ ũrĩ tambũrũkagia ũtana wake kũrĩ mũingĩ, kũrĩ bũrũri na kũrĩ andũ arĩa matehotete. Na nĩ njũĩ wega atĩrĩrĩ ũndini wa ma ibuku rĩa Jakubu ibuku rĩa James chapter 1 and verse 29 yugaga ũndini wa ma nĩ kũrĩ andũ arĩa kĩ andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte thĩinĩ wa society. Ũcio nĩ mũtumia wa ndigwa, mwana wa ngoriai, mũndũ wena mawathe, arĩa akũrũ na andũ arĩa. Niĩ nĩ njũĩ ministry yaku nĩ ũkaga kũni support personally kũrĩa gwa cũcũ akũrũ na ndagucia mũrata wakwa kana nyina wa Mariamu kana nyina wa Jesu, mũndũ wena gakenge mahinda-inĩ maya. Na nĩ mũtumia ngũtĩĩa mũno tũtinie keki ĩno nake tondũ nĩ njũĩ keki nĩ ĩrĩ maũndũ yugaga. Ũngĩthoma ibuku rĩa ũngĩthoma ũhoro wa keki na rũthiomi rwa Ngiriki riugaga keki nĩ placenta kana thigira. Thigira nĩguo ũnyitithanagia, nĩguo wohanda ũkoragwo ĩ nyũmba ya mwana, nĩguo mwana arĩagĩra kũu thĩinĩ na ũkanyitithania nĩ thigira ũyũ tũtikauma nũo. Ũkĩyo kiuga akorĩra nĩ karĩranagĩra. Ũngĩthoma maũndũ-inĩ maũndũ maingĩ maũndũ marĩa marikĩru mũno andũ arĩa manyitanagĩrĩra mũno nĩ arĩa mohanĩtio nĩ ruoho rũmwe. Na nĩkĩo twĩragwo in the book of Ezekiel chapter 16 atĩ rĩrĩa waciarirwo nyerera mũnabii Ezekieli ũkangwĩra ũhoro wa rũrĩra rwaku. Rĩrĩa waciarirwo rũrĩra rwa mamu wanyu nĩ Mũhiti, baba wanyu nĩ Mũamori. Rĩrĩa waciarirwo ndwathirinio rũrĩra. Koguo tuoka twĩtĩkanie twĩ wa rũrĩra rwitũ rwa Jesu tũrĩanĩre tondũ tuohanĩtio nĩ rwendo rwake. No thĩinĩ wa maũndũ maya rĩ he maũndũ mahithe. Keki ĩno ĩgĩgatuĩka haha he itumbĩ, he muoyo, he ngũkũ ĩrekirie, he muoyo ũtuĩkire wakinya hau, he ng'ombe akamirwo,
he maundu maingi matukanetio na magathombocanio koguo we niwe ukinye haha ugaciarwo ni muthuri na mutumia ukarerwo we iheo cia andu aingi he mundu wathomeire udagitari niguo agakurora ugiciarwo he mundu wathomeire warimu agatuika niguo agaguthomithia he maundu mehaikira ogerete nyingi no andu acio mohithanetio ni undu wa undu umwe witagwo thi kana bururi kana universe koguo tukirianira keki ino ni kuga atiriri twetikaniria ate maruo mgikeno na maundu mari ogerete na ihe maundu mange nginya gwitikia we wika tariu rimwe ndo huragira ngakwira na kao no huthu witikia ngai tigana thina ngakwira ona andu mange gaguka ngai oke event ikoragwo ithaka na nima ni watugegia tondu ngai ni oka rugora tutinie keki na turianire turi othe ngwenda kumuthomithio kaundu andikio onaga mwana aciarwo o mwaka ni kurianagirwo birthday yake ti ngoma ni ngai ate Thigira uria wako irigiceirie wenda ya mami wanyu mieri kenda ri utore ukurigere na maria mothi urigeraga me maruo me mega reke matokoragwo na mucamo mwega toria keki ino kumana jana thiini igukorwo na mucamo mwega tabe gike ni kiambiriria kia maundu maingi ni nju ni turoka ni tukite graduation ni tuguka ngi ni tuguka nginya uhiki waku twina maundu maingi tutarajeire guka mami gucererwo tigutera koguo ni turoka na tondu riu thaici mundu ni anikwo nginya YouTube-ini mundu muhitha jagada ciara koguo mami ni wetikira atiriri mundu tuuga uyu ni wito ni waku tukurehere mburi umenye riu exchange yaku nene no mburi no kwa ngai ni thakame yake tutinie keki no twina gikeno twina urumwe tukimenyaga ati undu uyu wothe ndungiekekire korwo mamu atabe ndari haha mamu atabe ukaturainira guciara gwaku twikire rembo rwa muciari agiuka ona hero ngoro inagwo maito witu ndigagwita ritwa na ndigagutengura woi ndigwitaga kioni wanyoneire ngai wakwa wa all right maito witu mami we moko noreke tuina ruru hanini rwa mataro DJ ndikathire raji maito witu ndigagwita ritwa na ndigagutengura woi ujitaga kioni wanyoneire ngai wakwa wa keri brother yaku hakuhi all right brother yaku ithu tugakunyitirira maundu maya mami kuria wari haga thukuru kuria wanagera ruo kuria ringi wanaconorwo ni undu wa mwariguo muthenya wa ngai gukuriha ni uyu ambagererio agokekete maundu mangi manene brother ukamwena uyu mami ukamwena uyu brother atugitire mwena uyu ukamwena uyu mami okay brother woi brothers na sister okay ndake ide mwirere ni hida oh mwana woi ndake du DJ we ko jekira rwa baru akahe tuhe tuito tondu riri gaka ni kana gaitu DJ ucio reke tuge ni mwana wa kahe ndi ha gutetera boy child Katuhere batho kuina na githongo tondu tabene mwakiona kuria mimerekia-ini
overboard igongona rĩrĩ Ngai agĩũkire. Yes, tũthiĩ. Chosen generation, we've been called for to show His excellence. Hey. All I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation, we've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, for I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I'm walking power, I'm working miracles. I live a life of favor. Working in power, I'm working miracles. I live a life of favor, for I know who I am. Give us, hey, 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 Mutigwe ose okai thutha niguo online family mamuone kwiragwo atiriri kindu kiria gia bata pastor umenye we niwe munene wa family ino tondu riri kuma he Ngai pastor mami toka guku no twathie mucii it's God mami niguo pastor ukokuhiriria kana gaka ni kanyu na mami come this other side tabi be in the middle reke inde mwire ndeko nyundu wake ri andu makua ri andu ni meroga mahurwo mbica na keiba kana wohwo thie mukarore njera mukarore mundu wanyu ri tuguteka ri reke muteke na mundu wa ri ni ihwa ria kwanyu ni ria cangarara reke muteke na rio niguo tungikamhura tutiko mitwe miega na gukuja tuhuranaga online tugi arekiri arerire areka tondu tukwambia kumuhura inyue mumunyitirire tondu uyu ni wanyu eragirio anageria ka karira ni karira nagira o ni mwana wanyu taru nyona mogetinda ugo mukengana igino kagwito nduragota cifo koguo uyu mumurore wega ni mumuhoere muno tondu riu ni hindi twamwanika thank you ore mukurianira keki ino nake ore maguta ma mami maririe kumenda mami nduri uratuhoera ni njui ordination ni njui ino ni launching ya rwimbo rwake no ni njui maguta maria manene maumite nda yake maumite nda yaku Jeremiah mwe muhari wa ithano he microphone DJ kana mundu hakuhe enengerwo mami warie kiugo tondu o ni muturire wake turoga wika atia kuri uri hete thukuru kuria wana tuwo menyere ni andu kuria wanerwo muire tuwo ni meru ni njumite family na kiremba ni ohora atuika ta mikore ni ngihunjagia tuhunjagia Jesu na tondu ni tuima nigo twitite ni gwenda utiike mami aria kiugo kia muturire wake ko ni uhiki wake ni angiahoya no riu ni launching ya maguta maria arutite nda yaku mami ndangeina gukire ndangihunjia gukire ndangithakara gukire ndona ngima yuma mutuini mami ndakuhe gitia kiu thank you ni kuhoya kana
Thank you, Jesus. Nĩ ngũcokeria Ngai wakwa ngatho mahinda-inĩ maya nĩ ũndũ wa kuona ihinda rĩrĩ rĩnenehete ũguo na rĩgemete ũguo Mwathani, nĩ ũndũ wa mwana ũyũ wakwa Jehova Ngai, ngũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wake. Hĩndĩ ĩrĩa ndamũreraga nĩ atũraga ainaga mũno mũno makĩria, na nĩ kĩndũ wathagathaga thĩinĩ wake. Mwathani Ngai witũ, kĩrĩa ngũkũhoya ihinda-inĩ rĩrĩ Baba, ona ngũkwĩra Mwathani, ngwenda Mwathani kĩheo kĩa mwana ũyũ kĩarame mũno Mwathani, na makĩria tũre nyũmba-inĩ yaku matukũ mothe ma muoyo wake, kũringana ũrĩa othe ndĩmũrerete na mahinda mothe ndĩmwĩraga o gũikara mwena-inĩ wa Ngai. Ndauga arathimĩrwo indo ciothe cia thĩ iria njega, na makĩria agatũra muoyo, na nĩ kwenda-inĩ gwaku kwa mũrũguo twahoya na twacokia ngatho. Rĩu ningĩ haha he irio iria tũharĩrĩirio nĩ mwana ũyũ, nĩ mũtugi Mwathani, twagũthaitha Baba itũ coke gũcitheria ona gũciamũra Baba, tũgĩcoka gũcirĩa Baba ituĩke cirathimĩtwo Ngai witũ, o mũndũ ũrĩa ũngĩrĩa cituĩke ũteithio wake, na makĩria Ngai thĩ itũ mwaramie mũno makĩria Ngai, na arĩa onao matarĩ Baba witũ na wĩtĩkĩra kũmarathima nĩ ũndũ wa kwenda gwaku. Nĩ twamĩtheria na twamĩamũra na twauga atĩ ĩtuĩke ya kũrathimwo nginya tene na tene. Amen. Mami na mũtungatĩri na brother yule mũkũrũ kana sister na tata na pastor uka ndĩ mũnyitanĩre kahiũ gaka tũrĩanĩre keki ĩno, reke ndĩmwĩre ũhoro ũtu wa mũndũ ũmwe ũgĩo umĩire bide nani the boy the son the brother the son kuja baba kuja we ukimweheria ũyũ rĩ nitatoka hau my brother uninywe family moke thutha na arata. Let me tell you, let's decorate this want to go in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Yes, that is it. Umwire kiugo kimwe tu. Mami, kanyita kahio, kanyita thani. Umwire kiugo kimwe. Eno Mike. Niga waririe mami. Umwire kiugo kimwe. Ona guka. He andu managia lounge ceri makaga guka. He andu maindaga matanyitagirwo ne family ciao. Uguo family ata bene ndamutia. Mami, no wagegia. Ona thaici. Oi. Thank you, mami. Ni mami ngiuga Ngai akũrathime nĩ ũnderete ingĩona mathĩna maingĩ ona ma mwĩrĩ. Nĩ ndũrĩ wanogio nĩ ithuĩ mami. Ona kuma baba tutigana ũtũrorete na
no tutaraga na nĩ ũtwendete ithuothe ũtegũtũthutũkania. Ngai akũrathime nĩ ũreri waku, ona ũguo hĩndĩ ciothe ũnjĩraga njikare njĩra-inĩ cia Ngai, ngorwo ũkĩnyenderwo maũndũ mega. Ngai akũrathime mũno na nĩ gũka nĩ ndatĩĩka mũno. May God bless you na akũhe matukũ maingĩ nĩgetha Ngai andathima kĩrathimo kĩu ndahoerwo ũgagĩkenerera. Amen. Mũrumia keki ĩngĩ ya kĩrathimo na gĩkeno. Celebrate mami. Ciarinero memo ciarie ya korathime, ciarinero memo ciarie ya korathime, kotiera ngoromo ciarie ya korathime, okebede no mo ciarie ya korathime, kenyiterera mo ciarie. DJ, your pastor has prayed for you. Our pastor, because he's ordained and called of God for us. Speak a word. You know, I have been in events where pastors will not come because lakini he has been patient. Speak a word. I've seen a father in him. I've been to your church. I know your late bishop. I know the other reverend, and I know him now. Speak a word. Sijui niseme aje, because since I went to Deliverance Church, naitwa Pastor Kamau, kwa hivyo atasikia Kikuyu. Kuma rĩrĩa ndathire kanitha-inĩ wa Deliverance, nĩ ndakorire Pastor Haron na nĩ anyitire onake ota ndota yake na